ona uguo twakirwo o tuthi na mbere na kunyitirira ki thirikari na andu aria meite-ini hihi uguo mwamathurire twetere miaka 5 ethire tucoke tugacoka handu hariku nona mugika maundu maria mangi mothe murore muno na mucokie maitho na hau thutha kuma hindira twambire guthurana gavana wa mbere ari Kabogo na niwe twarenie nake thirikari ya mbere twira mundu ugwitwo Kimani wa Gacihi na Kimani wa Gacihi ni ndimwendete muno tondu we athia kuria thirikari iri ukiuma hau ningi tugiuka baba yao tugicoka tugiuka Nyoro na magavana macio mothe ona kuria twathoma kanitha umuthi your excellency ndamaka muno kuigua ati ora kuwana korwo thomete kuria gwitu Meiri na Gacege kanitha ya Catholic kanitha iria ingi ciothe gavana ucio gavana ni athomete kundu ku na acio angi mari hau gutire gavana wana korwo handu hariku ni tuthiaga ringi tugathi tukariganirwo ni kaundu karia kana korwo ke hariku siasa cia kinya inegene rikaingia tukariganirwo ni aria twinao muthuri uyu mumuririkane na mumuririkanaga na mahoya tondu andu aingi Kimani matangi agithurwo tutieciragia uguo akoragwo ahuana niguo ahuanaga na nikio ona twaingira kwambirie bara inywa kibicungucia ni mukumenya bara cigiuka ihi wa matangi ni ingatwo aganekwo tondu kwi kundu ero kwina migunda na ni aregegayo kwi kundu ero kwina mbia uguo ni ndimwire munyakore mwinaguo ni kugia muthuri uyu mutikana gwika atia kuriganirwo mugaikara mukiririkanaga na mukamuhoera nigetha ahote gutongoria wega na ahote kunyitira maundu macio mothe murigwa magikwo guku makigwetwo ni kuragwetwo nguku ni kuragwetwo fertilizer ni kuragwetwo miti ya mikorofia mundu ina miti ya mikorofia guku ni oi ugikorwo ina miti gwaku 10 nema kimera kimwe ndwaga gutua kuma ngiri 30 kana ti horo wama ndwaga gutua kuma koguo kaundu kau kamuti kau uranengerwo miti yo iri kana 3 thio hande na wongerere ingi muthenya umwe no wikarihira mwana waku cukuru ona ngukwiyo ithio mirere na itumbĩ riu no rĩrĩrĩo gwaku mwana arie kana rĩendio na rĩke kaundu kangi kana tiguo na thabarĩ twĩkaga yothe ambagiria na ikinya rĩrĩ rimwe koguo andu aitu nie ndi na maundu maingi no kumwira muthi na mbere na kuhoera thirikari na makiria muno tunyitire gavana witu Kimani wa Matangi na nitui hihi Ngai ni gutwika maundu mega ithu tukiri hamwe Basha na nitui ni tukorwo tu hamwe nginya muthenya wa muico wa kumagario ya dad. Thank you so much. Tuhurira MCs makofi mega tondu wa miario mega na tondu Mwangi wa Mibira ni etirie nguku ri ni mukwenda cirie ho kana gavana ndakarehe acha mutatumia ke mutarauga ni public participation tureka ni mukwenda nguku kana mutikwenda nguku ni mukwenda fertilizer na mbembe cia kuhanda na ndirakiguite tata riguo muraugite hindi wengi kai muratuika andu avigeu tiguku akiriguo ndiraiguire muraugite anga mutikwenda nguku anga mukwenda andu koguo tucirehe gavana ndo ya mauga marehere nguku no marehere nyingi na ikatoni-ini imwe hakoragwo na njamba na mierena goguo nguku ciaku ikoragwo cihiku cigikinya guku tukaribishe mundu gwitwa wa deputy speaker na nigetha nake atukaribishire gavana. Asante sana. Thank you very much. Ucio kwaragia no majority leader witu etagwo Muceke Mutungu na thuragwo Karimoni. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho yuko ndi haha kunyitania na family ya Basha kumucakaithia baba wao. Basha ni murata wakwa tondu kuria rugamite twathuritwo twarugamite nake na tutiroaga nikio njuki kana tiguo njitagwo Njiro na thuritwo kuri tura ya Thika na kwa ihinda riri ni munini wa speaker wa kaunti ya Kiambu Nyanyambe de rambira ciake ne kundumite anjira ya nduguthiaga na ndehe rambira ciake Basha. Kwa hivyo tuko pamoja. Mimi sitaongea mengi ngwario manini muno tondu ni mario njuge gavana andu acio maroka makiuga maundu guku wikite ithuĩ ta thirikari ya county ni tukoragwo twetwo faction citu cia kuruta wira ni twagairwo uhoro wa urimi nikio tureaga nguku na tukarehe ngurwe na tukarehe avocado kana tiguo andu aitu tugicoka tukigairwo thukuru na ti ciothe ni gathukuru ga kanini ka ICD na nikio gavana rokire na andu aitu twina munyaka this time nie ni hotete gukorwo na magavana au mangi mana ngiruta wira ni thuritwo maita mangi matatu na ni njui tutire tuona rangi wa Kiambu county ni turawonire guku kana tiguo kibico matiakire ona ki na ti ma MCA mari oru ni hare iguru hare na thi tondu be citika banorokire na cio cirari guku cio gugikiga toro maundu mangi turau turakiirwo kirathi twana turia tuhetwo ndakwira thiku ona thikari cia private cukuru cia private gwitu ciana ne maroria cithiete ku
tondu gwitu twana turauga twenda kwa mata wathie kiroko ukaria itumbi waiga ikara ukanyua karia kiroko ukanyua gacuru ka uniform na ninjui gavana tu wako ingure ndi wengi ona ciana uniform tu kumagurira kana tiguo andu aitu thimutikuona maguru uniform. Your Excellency, nie thirikari icio ciothe tuikarite turaheanaga basari miaka 5 maita maigana maita 5 nie twina kibico uyu twagaga ngiri gavana uyu oka augire turaheana basari maita 6 mwaka na nduraheo thi wa 5,000 ucio ti wira murute na atiri mundu oka gwetha kura guku atagwetete wa matangi anga tucui anga ki na wenda rikindu ararehe githio kagena ng'ombe kagwa tucui turairwo andu aitu koguo moka kugweta wa matangi na tucui mera imwe kwa matangi na tucui tune ng'ombe kana tiguo kana mburi ona no ikamagwo kana tiguo no ndungituika ati nigetha wiguo guku kwaja guku ni kuru muno tondu mundu aingira kamubuteti kuma haria okaugite wa matangi ni mui ni araire gacui no gacui arehage ona guku no meguka macakaini mauge uguo no mona moka kuugo uguo ni wega mereini thank you ng'ombe iha kana mburi iha kana tiguo ni tukwera cia kuhenagio riu andu aitu andu amangu no uguo mwangia mwira kuthurwo miaka 5 tugoka haha twina wa matangi uyu na timu ino yothe twinayo twira andu twekire ona nona twina ibuku twandikite uguo icindi icio ciothe cierwo thibitari icio ciothe cierwo tumenye kana niguo kana ni maeni kana tiguo gutiri ungi uri woka na kabuku moka kuga ng'ania ti mwega no ni turohegire andu aitu kana tiguo nie kiria nguga Your Excellency sisi tutakuombea na sisi tutashikana na wewe mpaka tuendelee tupate maendeleo ya Kiambu. Miaka yothe tuikarite andu aitu ona kibico ni muira ha igagania ona ndawa tutirari na turera gono cigweka atia kana tiguo gavana agoka tondu maundu mana gavana okiria gicenjia kwari andu mari guku gavana kingira uguo me ofisi ni tubeza tunini makaria igathira thaici twina andu marathiuruka ukwara Yason na matiroka gwitia bia na hinya makunengera karithiti ukariha mbeca igakinya kaunti tene itirakinyaga riu tondu mbeca nirakinya kaunti nikio murego kwina maundu mengi uguo wa matangi ekire ona andu a mundu okearie na uge uria goka kana akenda giti oka kwaria wa matangi riu magi uka andu itumurie atiriri tondu wa matangi na twete mbeca 5,000 mwana ri ni atwete maita 6 ri thava thibitari twakirwo ri ni turonire rangi wa kaunti tuona ri worehete ki kana tiguo niguo andu aitu riu tutigwitikira kuenagio na ni tuwi thirikari yagayanirwo county government na national government. County government mundu akorwo ni enda kwaria ni akwire county rutaga wira uyu na national rutaga wira uriku kana tiguo andu amangu ni mwetekera kunyitira wa mivira ni mwetekera bia andu aitu wa matangi ni mwetekera thaici twina gaciroga ni turaugire twauga arambe tukauga wa matangi ya keri 5 tena kana tiguo tuge kamwe arambe. Thank you very much Your Excellency. Eu ndenda kuya mweke uyu turugamea nini ya tukaribithie gavana okay alie na andu amangu. Thank you so much na Mungu awabariki. Karibu Your Excellency. Thank you tuikaraiga asanteni akithengio muno family ya Basha maitu gũcenekire kũhurũka kũrĩa nyũmba hau okay thank you mam na mheshimiwa Basha family yanyu yothe brothers ciaku na sisters ciaku mama wanyu o haria family ya Ruma muri nyuothe hamwe na atongoria tukire nao aitura atongoria a assembly na members aria athure a Kristo aria mari guku kwaya former MCA mutungatiri na aria angi Ngai ni mwega na hindi ciothe tugitheni uguo na ngithi cia andu mwathani na maundu mahiana uria mahiana wa mbere njuge tukire nigetha turehe ndumiriri itu ya macakaya mheshimiwa witu Basha ni tondu kuma riria twamenyanire tukumenyana na twatuma ndugu tutumite ndugu nawe na family yaku na ni hinda twerirwo mheshimiwa Basha ni ehererwo ni ithe twabanga twigono ngoro tukwambagiriria guthoma kuria mwena wa Maria-ini tuguthoma kuu nigetha coke tugere haha na tumrehere ndumiri itu ya macakaya koguo ni ta gavana wanyu na family yakwa nyina wa Mbui na ciana ciakwa
nĩ ngwenda kũmũhe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya maitũ, Mheshimiwa Mbasha, bamĩrĩ yaku yothe, ndĩmwĩre Ngai amũmĩrĩrie na amũhe thayũ na amũhe hinya. Maitũ ũmĩrĩrie mũno na Ngai akũhe kũmĩrĩria, akũhe thayũ, akũhe ona kũrekereria mũthee athiĩ ahurũke, nĩ Ngai ũramũgĩrire, nawe ũgĩe na gĩkeno na wĩhoke Mwathani. Na ũmenye Ngai ena mũbango nawe maitũ, na ndambĩrĩria nawe tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno we na mũthuri waku kũrera bamĩrĩ ĩno nginya harĩa ĩkinyĩte, na mũkagĩa na ciana ng'ima ta ciothe ndona twĩ haha thĩiniĩ, mũkagĩa nginya ciana ikũgĩa gatũ thĩinĩ wa bũrũri ta Mheshimiwa Mbasha, na makamenyekana na makahota kũrũgamaga mbere ya andũ na magatambũrwo. Na rĩu maita maingĩ inyuĩ arĩa tũkĩte gũcakaithia bamĩrĩ ĩno, especially maitũ, maita maingĩ mũthuri athiĩ mũtumia rĩngĩ nĩ atigagwo na kĩeha, ona mũtumia angĩthiĩ mũthuri nake rĩngĩ nĩ atigagwo na kĩeha, na nĩ wega kũmanĩrĩria nĩgetha ũkamenya ithenya rĩu rĩatigwo nĩ ũrĩa mũrarũgamaga nake maũndũ mangĩritũha tondũ aciari nĩ macokanagĩrĩra, hangĩgĩa ũndũ wa mwana kana ũndũ wa mũciĩ, ithenya rĩu rĩatigwo nĩ mũthuri waku, nĩ ithe wa Mheshimiwa na arĩa angĩ, Ngai nĩ ekũrũgama ithenya rĩu maitũ. Nĩ arĩrũgama ithenya rĩu na ndangĩgũtiga ũguo, nĩ arĩmenyaga ona rĩrĩa wĩna mathĩna, harĩa arĩhutagia, ũrĩa ũrĩkĩkaga nĩgetha ũgaikara wĩiganĩire. Rĩu na inyuĩ ciana, Mheshimiwa Mbasha na arĩa mũciarĩtwo nao, mũkĩamũkĩre ndũmĩrĩri itũ ya macakaya, na inyuĩ mũkĩũmĩrĩrie maitũ na mũteithĩrĩrie maitũ mũno, nĩgetha ndakae kũgĩa na kĩeha. Inyuĩ mũrĩ arathime, mũrĩ ona mayũ, mũrĩ o anyinyi, nĩ ũkũhota kũhiũka haha na harĩa, maitũ ndehota gũthiĩ kũhang'ana kũrĩa. Rĩu angĩkorwo dadi nĩwe aragĩũkaga maita maingĩ gũkũ mũciĩ, ningĩ agĩũka na kanyama tondũ nowe ũrĩgĩũka arare gũkũ, twathiĩ kũhang'ana kũrĩa, especially rĩu inyuĩ arĩa maciarĩtwo na Mbasha, twathiĩ kũhang'a maita maingĩ ũthiaga kona rĩu Mbasha nĩ agĩthire kũrũgama kũrĩa mwena wa Thĩka ũrĩa tondũ nĩ deputy speaker. Rĩu so mĩhang'o yaku wĩna kũrĩa, rĩu na ũrĩkoma na kũu, to nginyagia ũke o mũthenya, na ona ariũ na arĩ a nyũkwa angĩ, hatirĩ mũndũ ũtarĩ na kaũndũ athiaga kwĩhangia nako. Rĩu nake maitũ mũtikareke agĩe na ihoru, rĩngĩ agakinyaga hwaĩ-inĩ akona hatirĩ mũndũ woka, rũciũ hatirĩ mũndũ woka, ona hagĩkorwo harĩ ũrĩa ũikaraga gũkũ mũciĩ, ona yo kamenyaga rĩu angĩkorwo mũthee arakinyaga tene, nayo ũgakinya rĩu tene ũrĩa mũthee arakinyaga, nĩgetha make sure maitũ nĩ agĩa na thayũ. Na koguo Ngai witũ akĩmũhe thayũ mũrĩ inyuothe ta bamĩrĩ. Rĩu na inyuĩ andũ a itũũra, andũ a itũũra maita maingĩ, nyonaga maita maingĩ ndathiĩ mathiko-inĩ, tũthiaga tũkaria hĩndĩ ya macakaya, hĩndĩ ya mathiko, na tũkaigaga mũno, nĩ tũrĩ mũnyitagĩrĩra, na hihi mũtungatĩri arĩa angĩ makĩrĩ gũkũ nĩ inyuĩ mũkũmenya ona kũngĩra. No rĩngĩ ona ũhoro ũcio wathira ritho, na rĩu tũgacoka ningĩ ũkuona na hĩndĩ ĩngĩ he kĩũndũ kĩngĩ itha kĩa ũhiki kana mathiko mangĩ. Na andũ a itũũra no wega kũririkananaga na hĩndĩ ũndũ to wĩho, o ũrĩa tũingĩra tondũ mũndũ ndarakĩrĩ kũingĩra harĩa, na inyuĩ mũgakĩingĩra nĩgetha tũkanyitĩrĩra maitũ. Kĩrĩa gĩgũtũrehete mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ gũka mokaga, na especially maũndũ maya megiĩ ũtongoria, ũteti na maũndũ marĩa matwĩgiĩ ma mũtũrĩre. Okorwo nĩ maũndũ mau mothe magwetwo haha nĩ atongoria aya, mau no ma oro mũthenya, na ndikwendaga kũmatĩtĩrithia mũno tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe cikaro nyingĩ cia gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau. Ndĩ gavana wanyu nĩ ndoigire nĩ ngwenda kũgĩa na ũgarũrũku harĩ ũtongoria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtongoria na mweke ũrĩa Ngai atũhete wa gũtongoria rita rĩrĩ, nĩgetha ngakoragwo ndĩ muoneki makĩria ma andũ arĩa angĩ. Na ngwĩciria ũira wanyu harĩ ũrĩ nĩ atĩ harĩ maũndũ marĩa megũkũ matũũra-inĩ niĩ gũka gũkũ nĩgetha tuonane na inyuĩ. Ndigwĩciria maita marĩa njũkĩte rĩu Mang'u na Gatũndũ North no matarĩke. Wodi ici ciothe cia Gatũndũ North ndigwĩciria he wodi itathiĩte ta maita 6 kana 7 rĩu, o wodi maũndũ ngũrani. Ndoigire ndoka
nĩ mwega nĩ mũrĩgĩaga mweke wa kũnjũria ciũria ta icio cirorio gũkũ. Ongo rĩu nĩ ũhoro ta ũcio wa barabara. Hatirĩ ũndũ mwega ta gavana ekinyĩtie gũkũ, nĩgetha wona oka akagera hau akaigua haha andũ nĩ mararĩra nĩ barabara ĩno ndagakinyagĩrio ndeto kana nyumuku atĩ andũ a Mangu. Ĩni nĩgetha rĩu wona twakora nĩ ũndũ ta ũcio wĩho tũkorania kĩhonia kĩha, tondũ maũndũ maya mendaga gũthondekwo na hatirĩ ũndũ oro no ũmwe either wĩ wa mũndũ ũmwe binafsi kana wa kerĩ harĩ mũndũ mũthure ta niĩ kana Mwangi wa Mĩbira kana arĩa angĩ mũndũ angĩũrĩra kana wĩhithĩre. No nginyagia ũrũgame na maũndũ marĩa me maku marĩa ũhetwo tondũ nĩkĩo twahoire kura. Kĩo ndakiuga ndaũkana ndakena nĩ kũigua mĩario ĩno ya barabara ĩno ya na barabara nyingĩ cia gũkũ Gatũndũ North. Mũreke njuge ũtũ na njĩra nguhĩ. Gatũndũ North harĩa yarũgama yothe kuma oro kũu Tũmamaria-inĩ nginya Gĩthobokoni nginya Mwea ukiumĩra mwena ũyũ nginya kũrĩa Kanyoni ũgĩthiĩ kumĩra ũrorete kũrĩa flyover. Hatirĩ handũ mũikari wa Gatũndũ North angiuga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũikari wa gũkũ ahetwo gĩtĩo mbere nĩ hĩndĩ kĩrorire kana hĩndĩ aririkanĩtwo mbere. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ thirikari yarĩ kũrĩa mbere nĩ yaririkanĩte andũ a Gatũndũ North mũno na ĩgĩaka mabarabara ma rami na ĩgĩthondeka maũndũ maya. Aca ũguo tiguo kũrĩ Gatũndũ North. Gatũndũ North tene na noguo ndaiga kũrĩa nyuma kanitha. Gatũndũ North ĩhianaine tu na wodi ĩngĩ ĩmwe ĩtagwo Rari. Harĩ wodi iria cingĩrwo thĩinĩ wa Kiambu ciatigũrwo na thutha nĩ ĩno na ĩrĩa ya Rari. Mũikari wa gũkũ Gatũndũ North, inyuĩ nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ tũroranagia ciũria haha. Niĩ ona njũrĩtie ciũria icio mwenyewe njũkĩte mĩcemanio yanyu gũkũ ngoria kaĩ andũ a Gatũndũ North mahĩtĩirie ũ kana tiguo andũ aitũ mũroragia ũguo mbere-inĩ inyuĩ. Ndĩ twega tũgakĩaria ũhoro ma tondũ ũrĩa Kristo na nĩ tũkĩrutaga nginya umbũri na tũkarĩa gĩathĩ na tũtirĩ guoya kaba gũkiugaga ũrĩa kũrĩ kana tiguo andũ aitũ. Niĩ mwenyewe ndĩkĩũrĩte ciũria icio haha maita maingĩ mũno tondũ twaragia atĩrĩrĩ ona gũkũ tiga rĩu kũraya Gatũndũ South ĩno ĩ haha ĩno South kwĩ hĩndĩ barabara ĩrathondekagwo Gatũndũ South yathondekwo ĩgoka ĩ ya rami yanungĩra Gatũndũ North ĩkehiũria kana nĩ ũhoro wa maheni. Ĩragĩthondekagwo igathondekwo guothe harĩa yanungĩra Gatũndũ North ũguo ĩkarengekera hau. Rĩu rũgano rũhaha ithuĩ rwa gũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria gũthondeka Gatũndũ North ĩno ĩtuĩke rĩu nĩ ĩkũheka gĩtĩo, Gatũndũ North ĩtuĩke nĩ ĩkũgĩa riri, nĩ wĩra mũnene ũkũrutwo nĩ andũ merutĩire matarĩ na itherũ na wĩra wao nĩ wa kũruta wĩra tĩkanua. Ndĩmwĩra andũ aitũ wa gũkũ Gatũndũ North. Na nĩkĩo ona hĩndĩ tũraria mĩario ĩno rĩu ona hĩndĩ niĩ njikarĩte haha ndaigua rĩu ũrĩa temperature ya igũrũ ya ũhoro wa barabara ya ũhoro wa ngakena mũno tondũ ndĩramenya rĩu ũguo nĩ kuuga atĩ mathĩna nĩ maronekana na rĩrĩa temperature ĩkagũa nĩ mũkamenya nĩ yagũa kana tiguo. Ĩni tondũ hĩndĩ nĩ mũkamenya wĩra nĩ weka atĩa nĩ warutĩka. Maũndũ mau mwaigua haha makĩgwetwo nĩ Mheshimiwa Mwangi wa Mĩbira twambĩrĩirie na maũndũ ma thibitarĩ. Kimani wa Gacĩhĩ nĩwe wa mbere ũyũ kũhe wĩra wa kũrũgamĩrĩra thibitarĩ wa Igegania. Niĩ nĩ ndamũheire wĩra ngĩmũtua mũnene wa thibitarĩ wa Igegania ngĩmahe wĩra mena mũtumia ũngĩ wĩtagwo Ruthu ngĩmera ĩno thibitarĩ tondũ ĩtũraga ĩgĩcambio ĩtũraga ĩ thĩna mũtheri mũthondeke thibitarĩ ĩno. Macini icio ũrĩgwa ciĩ kũu macini ya x-ray niĩ nĩ mwene kũgũra macini ya x-ray. Andũ a Gatũndũ North tene mũndũ kũhũrwo mbica mũndũ arathiaga ũthiĩ kũrĩa Gatũndũ South kana ũthiĩ Thĩka. Niĩ nĩ niĩ ndĩragũrire macini ĩyo ndĩranengera Kimani wa Gacĩhĩ ũyũ ngĩmanengera ngĩmwĩra mũthiĩ mwĩkĩre macini ĩno ya x-ray gũkũ ũhũre mbica mũikari wa gũkũ Gatũndũ North atĩ kaũndũ kanini ta mũtumia wĩna nda ũrĩa mũndũ athiaga kũhũrwo kabica atĩ gakwĩrwo mwana waku nĩ mwega aikarĩte ũũ kanyamũ kanini mũno nya macini ĩtakinyĩtio na mirioni 20 ĩtagwo ultrasound. Gũtirarĩ niĩ nĩ niĩ ndĩragũrire ndĩroka ndĩrera Kimani wa Gacĩhĩ hĩndĩ ararĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio ndamwĩra na macini ĩkĩrwo gũkũ atumia a Gatũndũ North moka magakĩrorerwo haha handũ ha gũtuĩka atĩ mũndũ athiĩ thabarĩ o nginya Thĩka arorwo kaũndũ kanini. He maũndũ mangĩ maingĩ magĩtigarĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ndũrĩ ũrakinya harĩa ndĩrenda
nĩ twarĩkanĩire thibitarĩ witũ wa Gatũndũ no thiĩ wa igegania tũkũũtua thibitarĩ wa level 5 ũcio nĩguo nĩ twaigire ũguo na koguo na niĩ njugaga ũrĩa ngwĩka ndirĩ maũndũ ma hũhi na mũhahe mũingĩ na inegene rĩtarĩ na kũrĩa ũcio ti wĩra wakwa. Wĩra wakwa nĩ kuorota harĩa ũhoro ũrĩ na hangĩkorwo hatikũhotekeka ndigũkwĩra nĩ hekũhotekeka. Harĩa hekũhotekeka njugaga nĩ hekũhotekeka na ngĩgarĩrĩrio ihinda na tũkahingia. Ũcio thibitarĩ tũkũũtua wa level 5 nĩ tũthondekete, tũgathondeka design, tũkarĩkanĩra na tũgĩcoka tũkiuga ũndũ ũngĩtiga hihi wa Gacehe ũtangĩnjĩra nĩ wacenjirie mwaima kũu tondũ Kĩmani wa Gacehe ndacokire ngĩmũcenjia thibitarĩ ndamũhete gũkũ rĩu ngĩcoka ndĩramũruta ndĩramũtwara thibitarĩ wa Thĩka rĩu nĩkuo araruta wĩra wa thĩinĩ wa thibitarĩ wa Thĩka level 5. Tiga hihi ũnjĩrire gũkũ nĩ gwacokire gũgĩcenjia ndatigĩrĩire twarĩkanĩra na inyuĩ na ngĩmũhe mũtaratara na ndawa cia kũigana kũrĩa gwakorwo kwĩna ndawa na ũkĩnjĩra mwĩna Ruth atĩ rĩu nĩ mũthondekete na mũndũ wa gũkũ angĩthiĩ nĩ gũkora ndawa twĩna levels cia ndawa kuma 80% onwards indeed 85% na we mũndũ gwĩtwo municipal manager ndĩrehoka nĩguo mũkoragwo mũgĩka. Angĩkorwo ũndũ ũcio ndũcenjetie andũ aikaria gũkũ gwitũ ndĩmũthaithe na ndĩmwĩre he rũgano rũkoretwo rũganĩtwo ihinda iraihu nginya rũkaingĩra thĩinĩ wa meciria ma andũ othe atĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũingĩ ũngĩthiĩ ndũngĩkora ndawa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerire atũgarũrĩre nĩ tũrambĩrĩirie kũrehe ndawa kũrehe tafadhali njĩraga andũ aitũ wona wathiĩ agĩkorwo hau igegania werwo hatirĩ ndawa wĩrwo andĩkĩrwo ĩno akwĩra ĩno nĩ anda mũrĩa angĩkorwo ĩno ya ndawa njĩra ndũrĩ nayo ta njĩra nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ wĩ nayo tondũ na thibitarĩ tũtikoretwo twĩna andũ ega thĩinĩ tũkoretwo rĩngĩ twĩna andũ matarĩ ama nĩ arenda ũthiĩ ũkagũre ndawa gatuka maigĩte gakwendia ndawa koguo egũthiĩ agagwathĩrĩra gũtirĩ ndawa na nĩ aramenya ĩkũu thĩinĩ. Ona mbica thaa ici tũgũrĩte macini ũngĩkorwo ũtarĩ mũndũ ũkũrũgama na ũkarega kũhenio nĩ ũgũthiĩ ũgakorwo na mũtumia mũkũrũ wathiĩ hau kwĩna macini nĩ ũkuona mũndũ wa kwandĩkĩra thiĩ ũhũrwo kabica harĩa tondũ tũmacini tũu twa kũhũra mbica na kũhunja tũkoragwo tũgũrĩtwo no acio me kũu thĩinĩ na marenda rĩu nĩgetha monage biacara koguo mũkorwo mũkĩrĩ andũ ogĩ nĩgetha mũtikae kũheneka. Ndikwenda gũkĩaria mũno mũreke ndikiuge ũrĩa kwerwo haha. Ũhoro wa ma nĩ atĩ barabara ici citũ tondũ irakĩrĩ ndekererie mĩaka ĩyo yothe na mũkaririkanaga andũ a Gatũndũ North Kĩmani wa Matangi nĩ gavana wanyu wa kana mũraheire wĩra ndĩ gavana wa kana mũkaririkanaga he gavana angĩ atatũ marathanire mbere yakwa acio mararĩ mbere yakwa maraikarire gĩtĩ gĩkĩ mũraheire mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndanina mĩaka 2 koguo ũngĩenda kũnjĩkĩra ithabu rĩa kũnduĩra kana rĩa kũrora wĩra wakwa kana nĩ mũkinyanĩru kana nĩ ũrathiĩ wega ĩka ithabu rĩa mĩaka 2 ũringithanie na wĩra wa mĩaka 10 warutirwo nĩ arĩa angĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũhote gũkorwo wĩna mbica ya kũria atĩrĩrĩ hena kamweneni karonekana ta hihi tũngĩgarũrĩra tũngĩthiĩ ũrĩa tũrathiĩ na koguo maũndũ mau ma barabara nĩ ngũmathondeka nĩ twambĩrĩirie aya nĩ ndathondekire mũtaratara mwega wa kũmaheaga macini tene wĩra wa barabara na Kĩmani wa Gacehe mheshimiwa ndakena nĩ gũkuona na ũkeraga andũ ũhoro wa mahĩndĩ ũrarĩ mũthure tondũ rĩu ndũrĩ gĩtĩ-inĩ ndũrĩ na mũndũ ũgũkũhahithia kana akũrie heaga andũ aya ũhoro wa ma ũrĩa kũrathiaga mbere thĩinĩ wa kaunti nĩgetha tũkĩaria makamenyaga tũraria ũhoro wa ma. Wĩra wa gũthondeka barabara tene yakoragwo ĩ biacara kũrĩa thĩinĩ wa kaunti kabarabara ga kilomita 1 kaheanagwo na bei ya mirioni 6 gũthondeka na inyuĩ nĩ mũĩ ũguo arĩa marĩ athure wathiĩ watara mbeca iria cirarĩhwo barabara ngĩthiĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno mũraheire thirĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa barabara na nĩguo mwatigire kũhiana kũu ona tũkĩnyumwo andũ a assembly magavana marĩa marĩ kuo ndĩrakorire pending bill thirĩ wa bilioni 2 billion cia barabara ciĩika tondũ cigathondekwo nĩcio ciarĩagĩrwo mũno. Ndĩragarũra mũtaratara ũcio rĩu aya ndamathondekeire mũtaratara ndĩmũnengeraga macini cia gũthondeka barabara tũragita ngamonia harĩa mara mwĩrĩ ngamera ĩno nĩyo bei tũkanengerana macini magathondeka barabara nĩgetha tũgerie kũhonokia mbeca cia gũthondeka mabarabara. Ndĩkie na kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ wa gũkũ Gatũndũ North ũngĩthiĩ kũruta wĩra to mũraheire no nginyagia ũingĩre wĩra ũyũ wĩna mũbango na mũbango wakwa ndaingĩrie wĩra ũngiuga atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũĩ maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie marĩa tũngiuga nĩ mabata. Wa mbere nĩ gĩthomo
ndeka ithabu yakwa ngiona Kibaki atutigeire wira agitana akiuga we governor wira waku thukuru ici cia ciana nguma giki kirathi kia mwana wa tonya cukuru nginya thie wanu ni wira wa governor uyu ungi ni wira wa thirikari nene Mugikuyu akiuga njuguma njega yumaga ki ikuriro twatura ha turiraga wathie gatukui haha wathie kamwangi haria wathie Kairi wathie Makwa tiga ni hindi raigure ni kwanjire kwagagira twatura turiraga anake aitu airitu aitu kurira ndawa-ini kurira njohi-ini no tukariganirwo mwana ucio ni mwihoko agite tondu githomo kiarengerwo haria kirathi kia 4 kia 5 kirengerwo 7 mwana ucio hatiri handu angithie yone wira wa bata nikio ndiroigire tukwambiria na guthondeka irathi haria njuguma ikuriro-ini twambire guthondeka irathi cia ciana mukihe wira kaunti ino ya Kiambu hari mathukuru ma primary maria makitwo thiini wa kaunti ya Kiambu twina mathukuru 500 ma 24 mukihe wira ndirakorire thukuru icio 500 ma 24 gutire orone mweta kiara giki kia Wamatangi yakitwo cukuru uria katiba yathite wa ciana thaa ici ni miaka 2 nikio ndamwira murena miaka 2 mundu aikarite gite miaka 2 tu njakite cukuru umwe na kurikia mathukuru 300 ma kenda ni ndikitie na thaa ici ni ndiraheanire kandarathi na nikio murona Mwangi wa Mivira ndiramwakire mathukuru 7 ihinda riri na ni ndiramuheire mathukuru mangi 5 tugwaka tutanakinya December January tugakorwo twakite mathukuru 500 ma 24 ira turorete na tukarikia wira ucio riu maundu maya mangi mwakigua ma matawa mundu gwitwo wa Mivira hau nitwa hau challenge iyo umioe wega na njira ira yagirire to matawa tutinarehe makuigana matura mothe turathie na phases phase ya mbere ni turarehire phase ya keri ucokeru na cio barabara icio ciothe cia kunyitithania na kuria matura-ini wikire phase ya keri mweri wa kana phase ya gatatu ni mweri wa gatano tuthie twarithĩtie ũguo tugikinyia mwaka ũrĩa ũngĩ nuthu gutire handu hakenda itawa rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na turekera matawa ma solar matari biru manyuaga riũa rĩa Ngai muthenya makarehe ũtheri ũtukũ mehoragia menyewe hwaĩ-inĩ na megwatagia hwaĩ-inĩ na makehoria menyewe rũcinĩ nigetha kaunti ya Kiambu ĩthi na mbere ndirakorire bill ĩrĩa ĩrarĩhagwo nĩ thirikari ya kaunti governor arĩa mararĩ mbere yakwa mararĩhaga bill ya mirioni 700 o mwaka cia matawa ma thibitarĩ ma barabara na kũrĩa kũngĩ rĩu andũ twa Kiambu ndĩkĩmwĩre na mũnjĩre tũkĩrĩte matawa ma solar mbeca ici mirioni 700 nĩ cikwaga wĩra wa kũruta thĩti gũthondeka itũra ritũ na kĩo maigua ndakĩmwĩra wĩra nĩ tũgũthondeka haha Mwea nĩ twaheanire mbeca na tũgathondeka kandarathi nĩ tũraka thibitarĩ wa level 3 Mwea na nĩ wega mũthie mwĩre andũ aitũ na gũkũ we mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mivira na team yaku muthie haria muonie andu nginya haria tuonire mugunda mweke public participation in 2 months tuko tugiaka thibitarĩ wa level 3 wa Mwea wodi ya Mang'u noyo wodi area thiini wa Gatundu North itari thibitarĩ oro nomwe wa level 3 nikio ndiregire ni ngwaka wa Mwea ungithie kuria kungi wodi ciothe gutire handu hatari thibitarĩ wa level 3 na koguo ucio ni turarikanĩire ni tuguthondeka itura ritũ rĩa Mang'u rĩkĩagĩre tutigukenda gwĩtira tũgĩkiaria mũno tukwenda tukirikanire ihinda rĩrĩ twarikia kuhurukia ithe wa Basha riu hatiri undu ungi tugicoke wira-ini Ngai witũ akĩmwĩkaga na mũmenyerere nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mararigwo ũyũ governor kaya twĩkire governor wa gũthiĩ gũkira rĩngĩ mũkega governor ũcio tũraimũgire akĩaria harĩa macakaĩ-inĩ gũkira gwakwa nĩ gwa gwĩthurĩra ti gwa gũkirio nĩ mũndũ twa andũ aitũ nĩ niĩ mwenyewe gwĩthurĩra gũkira ihinda rĩrĩ tondu ndeka mathabu makwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩrarorire ndĩrona tũgwĩte kĩgerio thirikari 3 kuma rĩrĩa twagĩire na thirikari cia matũra na tũtigũithagio nĩ kĩndũ kĩngĩ wathi woria tukigwa rita rĩa mbere woria mũndũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ nĩkĩ Kiambu aya nĩ mekũmwĩra mathiĩ kwĩragwo atĩ Kiambu no bu thĩtugwa tũrakwĩragwo tũikinya ningĩ thirikari ĩno ĩngĩ yokire kũrĩkĩria 2017 na 2022 gũgĩtuĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũtuĩkaga ithuĩ nĩ ithuĩ mĩkorere wĩkũia mũno ũkĩra andũ arĩa angĩ twamwe andũ aitũ rĩu na inyuĩ mũkaumia ndĩraiga ũhoro wa ũteti wa gũtindaga kanua pĩrĩpĩrĩ purupuru mũhahi mũhuhu inegene rĩtathiraga
nikio ndiroigire ni nie ndethurira mureke nyambe ngire miaka eno iri nginya mwaka wa 2027 nigetha twakinya 2027 tukaria hindi iria yagirire kana tiguo andu itu riu koguo nikio murakigwa ngirite nigetha twambe tutwarithie maundu maitu na mbere nä ngå ririkanagio nä Jane Basha nä twahoirwo mbathi na nä tåraheanire mbathi yanyu hä ndä ä no ya mathiko nä getha ĩhote gå kä må teithä rä ria hä ndä ä yo na ĩteithä rä ria andå a itå ra arä a mekwenda gå kana gä thiä kå gä ra mzee na gå coka gå kå na hangä korwo nä hegå kä endekana no ndå ragia nginya ngari iria cia Wamatangi Foundation no heanaga koguo na iko nä må kwenda na Wamatangi Foundation no mwongererwo nä tondå wä ra å cio no ithe må tikä meririkanaga ndakä rutaga ona tene nä getha må kä he wä ra å yå wa gavana ona icio no ndä kä heanaga koguo ngå cia må ndå wa foundation egå kå Jane kana eko Sami ni rä u nake Sami nake nä agoka imbä rä rie hau ekå imba imbä rä rie hau hangä ha ngari nä getha maå ndå magä ke wega nä må kå reka ndä kä rie hau ni na Ngai twakä mwä ke wega na må menyerere na nä tå mwendete må ndå andå aitå a Gatũndũ North na må no makä ria andå a Mang'u rä u no ihinda må kå njä ra rä rä a må kwenda ndä må rehere tå cui nä ndagarå rä ire thikå ici ndä raheana tå cui ngahe atumia ona ndacambio na ngaheana tå kå rwe ngaheana ke na athuri na ngaheana mbembe na fertilizer na mä te ya avocado na maembe na ngaiga ta må ini ä ra wainä re ona ndahå ona ndarumwo ndigatiga tũramå andũ aitũ tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ harĩa ihutagia mũndũ andũ aingĩ matitaũkagĩrwo kwĩ mũndũ gwĩ kũndũ thiaga ngaheana mbembe na tũcui ndahe mũtumia single mother tũcui akarĩra tondũ nĩ amenya harĩa ndamũruta ndanathiĩ ngaheana mbembe ndaheana mbembe mũndũ anyita mũhuko wake na fertilizer akamba kũrũgama na ndangĩthiĩ ona kwĩna mũtindĩkano ambe ahutie ũguo anyite guoko anjĩre nĩ thengiũ inyuĩ nĩ mũĩ tũgĩka campaign mũtu wa mbembe ũrarĩ ũndũ mũnene ũraimaga ciringi 300 ma thate kana nĩ maheni andũ aitũ waimaga 200 ma thate ũngĩerire mũndũ ũtarĩ wĩra harĩa agĩtĩ mũtu athiĩ akegũrĩre atumia gũkũ Mang'u na andũ nĩ mũĩ andũ maretagwo harĩa barabara mũgathiĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ gweterera ateti hĩndĩ ya campaign oka hwainĩ akũheigana rĩmwe ũguo ũnjĩre mũtumia ũhetwo nĩ Kĩmani Wamatangi tũcui twake 5 mwaka ũmwe akongerwo tũngĩ 5 na 10 kana thutha wa mwaka ũmwe nĩ ageterera mũndũ wa kũmũheigana mũtumia wendagĩria matumbĩ make kĩbaũ o mũthenya akendia ciringi 20 akainũkia 400 kana nĩ ageterera mũndũ wa kũmũheigana rĩngĩ acio me kũrĩa matendekanaga mũno na matatĩtwo monekaga ta matarĩ kĩene ona acio niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na bata nao acio ngoragwo ndĩ na bata nao mũno nĩkĩo heanaga na njeci ndũigire ona nĩ tũkũmĩhe tũkũrwe koguo mwandĩkithie andũ amĩvira a tũkũrwe ona gũkũ Ngai tũndakĩmwĩke wega asanteni sana poleni nĩ twakĩheana ũhoro mũno rĩu MC gĩũkĩa ũgĩthiĩ na mbere na ũhoro waku rĩu mũndũ gwĩtwo Gacihi ahigire atĩ we thikũ ici etagwo technocrat nĩ mũiguire ũguo technocrat ahigire atĩ harĩa ũrĩa wĩna mũthĩgi agathiĩ ho rĩu kĩrĩa ũgũgĩka no kũrũĩrĩra mũthĩgi ũgĩikare handũ harĩkũ nĩgetha waikara haha na ũgaikaraga handũ harĩkũ koguo asanti Ngai twakĩmwĩke wega nĩ njũĩ tũtirĩ na mbara nene na inyuĩ twaruta wĩra nĩ tũkaiguithania kana tiguo andũ aitũ asanteni Mungu awabariki thank you ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũru mũno ume haha ũtamenyete family members ũkũrũgama tu nĩ ũndũ wa time ndamenya he handũ hangĩ ũrathiĩ mam Njenga tafadhali msimame tu His Excellency the Governor awaone na ageni aya nĩgetha na nĩ ndona Your Excellency twĩna andũ nginya ndĩia gwĩciria family ĩno nĩ yendetie na ĩkagũrana nĩ tambũrũkĩte mũno. That is the family member ya Muhesh. Karibia hapa. Au arugamaga taũni augire tutigire gĩcagi. Asante sana Your Excellency, ĩno nĩyo family ya Mheshimiwa
Fasha, mam haria na brothers ciake tuikare ithi ngirikiriria your excellency ni undu wa time he mundu uria tugubangite acokie ngatho na ni twakena muno na nyende gukwira ona kuu Thika ni tugeretie haria tukuhota wajone haha ni nyenda kwaria na sina no horo uramenyeka wa muthoni tarugama ngavana ne gugutigira 5,000 ni tuguteithagia mutumia uyu muthi your excellency mwana wake arakomete Thika level 5 ndirathiaga nginya thaa 5 cia utuku na heshimiwa ni ngwenda kumuthaitha na andu aria me haha mwatu wa kwaria mwaragie undu uria wiho na undu uria wama Thika level 5 riu ni garurukite tiga no gathina kau kanini ka mbica na ni turikitie na by Tuesday I think ni gukorwo installetwo rekei twaragie wega wa inyu mugire taru majority ungenagia muno ungirega gutamburukia uria mwikite ithu na twagwire ni kurega gutamburukia horo ndigwiciria maundu maria twekite amwe itu ni tungiekire atia governor twamenyarire nake muno miaka mingi muno na andu mamroraga haria andu maumite no ni murata mwega wa muthoni governor no wina indo ciaku wa bione wa muthoni uka muthoni mwena uyu niwe tuguteithagia mwaki witu muiritu wake arakomete ni igwete wega aya makenire muno mandikithitio ni njini maheo njui katigo wa muthoni ni uratungatirwo wega Thika Gavana ndirakenire muno tondũ niĩ kũu Thika ndirathutukaga wega biũ ndirerire na ndironire na mwecimia ũyũ nĩarokaga kũndora thengiũ eritwo ndekuraria muiritu wake akihurira thimu wangige makihurira thimu ngithio tuko thaa 5 na agitikira na agitikirio gukorwo no aneyoi mutikihurira governor ruhi thegio muno your excellency rudira gwita pastor ni undu wa maguta pastor Muiro ucokie ngatho on behalf of the family ruo niwe weigegania wadungu mukigira dawa cia sukari murore uyu na mutikamiguithie Mwathani Yagosho, our governor, your excellency, adore the mwiguku muriega rigi. Yes, mwathani mwega na ndiraheirwo wira ucio na ni nguruta biu na kwirutira kunene tondu njui guserve andu ni guserve Ngai na twina mwihoko ati maundu mothe ni mekwagira na turacokia ngatho nyambe njokie ngatho twina kibisho twathomithirie ciana citu nathari o iria twathomagira no cio wari do stressing muno nginya tukimacenjia tukimatwara kungi na tuona uria thukuru ciikite ni turacokia ngatho tondu ni wira mwega turona na tukona mwihoko ona wa ciana citu guthoma wega na by the way nathari ciagirire gukira thukuru ici ingi and so we really thank God for you governor tondu nima miaka iyo yothe tutironete maundu ta maya ni kweri na riu Ngai ni atumite tumone na tukiri na mwihoko na gukugia na maundu maingi maria tukwamukira in this leadership thini wa rĩtwa Jesu Kristo ithuĩ tatungatĩri no kũmũhoera Ngai every day amuhe grace ya kuigana nigetha mũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega na gũtũtungatĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũgeci nĩ tũrarĩtie nake na aragĩtwĩra bara nĩ gũkĩnyoroka na koguo we are very grateful tondũ nĩ for long we have served na tũrakĩona it has come to an end so Bwana abariki sana njuge handũ ha itũra rĩrĩ na andũ a family nĩ tũracokeria andũ othe mokĩte our governor na MCS othe arĩa mwĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na andũ a itũra nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gũka kũnyitĩra family ĩno Ngai mwene hinya wothe aromũrathima thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo na on behalf Jacinta nĩ mũrata wakwa kuma tene tumanĩtie kũndũ kũraihu mũno na hĩndĩ ĩrĩa tarĩ MCA poreni ciakwa Ngai amũhe thayũ na inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega koguo ngwĩciria tũcokie ngatho tũhoe and then tukirikie na Bwana tutubariki so let us pray nitũgũcokeria ngatho mwathani tondu wega waku nĩ ũtũiganaga tha ciaku nĩ nyingĩ no ũtugi waku nĩ mũingĩ twaiga moko-inĩ maku mahinda maya twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ
tondu wa maundu maria mothe witikiire uria wikiire family ino uria mwathani umahete thayu uria umaikarĩtie ukamahitha ukahitha ngoro ciao no teithire mwathani umahete ni twagucokeria ngatho thiini wa Jesu Kristo. Twagucokeria ngatho ni tondu wa utongoria wa county itu mwathani ugurehire governor thiini wa itura riri na mucii uyu ni twagucokeria ngatho tondu ugite tugathie kuria kuracakayo nigetha uturathime tondu mokire mwathani mara